no customer ore ndiratungatira ri ndanaiganira uguo ni kuga atia ni kuga ati customer ucio ni agura iria ria kwa umuthi ni athie ni aruga cai no ndanaiganira uguo ni kuga ati biacara no yakwa ndambiririo umuthi ri rucio ndikona mundu wa gwika atia wa kwenderia tondu ndokira kiroko ri ndiratongoririo ni besha ndiratongoririo ni faida no ndinatongorio ni customer wakwa hau niho biacara citu iratuika cia kurira na nikio ona andu itu na especially andu marigwa rũthiomi rũu ndiraria ni turuta wira na kio muno tukahuthira hinya muingi muno ona tugathio na tugakomba besha fegi roni tugaka tugekira thiini wa biacara citu no thutha wa uhoro ri tutigagwo ona mundu ena thina muingi ni gukorwo bwana Njogu ri biacara uguo ndirauga ri to gukira guthio karuta gona besha ni hari makiria woguo na biacara ni uhoro twitaga horo wa riri wa gukiria wa relationship kana ati mundu aingira thiini wa biacara yakwa ri ni aigua ati rucio no oke kana ni oko muthi ni ndamwenderia cai akao ni mukawa ni ona negera besha icio kuringana uria ona ndinamurora ona ndinamugeithia ona ndinenda kumenya kana ni iganira ni kiria ndamwenderia ni kindu kiria ndirenda ni anywe cai andihe athie ucio niguo thina tukoretwo twinaguo murutire wa biacara makiria tukamba tukumya thiete thiini wa biacara yo ni undu waki niki ndirenda no twako tutongoretio muno ni uhoro wa biacara na hani tukauga ri bwana Njogu ni hari a businessman na entrepreneur riu turario horo andu acio ni andu eri ngurani a business person na an entrepreneur kana muruti wa muhuru wa biacara na muonjorithia acio ni andu eri ngurani muhuru wa biacara ri ni uria ukagira kiroko okire tu athione faida ainuke no nake muonjorithia mu entrepreneur turauga ri unwe wiciragia uhoro wa biacara yake atiriri ndiraruta no getha nyone faida no ni ndiraruta ni getha ngirieti ngwataniro njega na customer wakwa na ngwataniro njega na customer wakwa tondu biacara bwana Njogu ri irugamagio ni maundu maya ni maundu meri biacara irugamagio ni customer kiagure umuthi na rucio no kiagure na irugamagio ni ati customer ni agura umuthi na rucio ni athiera mundu atiriri hey bwana Njogu no gwe smart ri haraguria kigoti kiu giaku ri ithe to wira mundu hey na akone nda kugura kigoti giki giakwa ri uthie dukana iyo ni kindu kirugamagia biacara tondu mundu ucio ri urathire kugura ri ndana kuona ati mbeca iria wina cio ni arendire mugie na ngwataniro ikoragwo hau yuka hau gatagati kuringana uria gukugeithia wona waingira kuringana uria gukurora kuringana uria wamwira kigoti gitiraikara wega ni arathie kwenda guteterithia muno makiria kuigua ati ni akurehe hakuhi muno nawe na kiu nikio kiratuma biacara citu ciage kurugama especially biacara ici nini ati ni ndirokira bwana Njogu ngathie getera we uke ona ndirenda kurora ndirenda kwenda ndirorio uri ngurira ri uthie ngariganirwo atiriri ukiruta ugiuka duka-ini yakwa ri you had an option aigua kuri company yugaga ati it's the best option iyo ni advertisement njega muno tondu customer riria bwana Njogu urathire duka-ini uracagura kigoti kiu giaku urari na option ya guthie duka ingi no riraingirie duka-ini yo ri mwene duka iyo ni agirwa kamenya atiriri bwana Njogu ni arari na option ya guthie duka ingi no tondu ni agia na undu wa guka thiini wa duka yakwa ri ni njagirwo korwo ngika atia ngienda goke rucio noke nere mundu ungi nongi tondu thiini wa research iria ikagwo ri utuika atire wona mundu oka duka-ini yaku wona aiganira na ngoro yake yakena ni eraga andu aigana atatu oka duka-ini yaku wona agakuiganira eraga andu kenda uguo ni kuga atia agakuiganira thiini wa biacara yo oka kugura kindu agakuiganira andu kenda ni mathie na uko andu kenda matuikete akuherera biacara yaku ri rucio no agakorwo thiini wa biacara yaku ruko guo ri ni twagirwo tukamenyaga ati thiini wa biacara kana ukiruta biacara ta mwonjorithia ri ithuothe turetwo turute biacara ta onjorithia no ta aruti a biacara bwana Njogu njugaga uhoro wa biacara ri ni uhoro wa uturo wa mundu tondu ria ukirire wathie thiini wa biacara yaku kuma thaa 2 nginya thaa 5 nginya thaa 11 ucio ni uturo waku tondu muthenya ucio nduri hindu geka atia ugaucokera koguo uri ogwika kana uri ogwikara thiini wa biacara yaku ri ni undu wa bata muno tondu ucio ni uturo waku na rimwe bwana Njogu ni uigua wina ihoru ringi muno
uingirite thiini wa biacara nduka-ini wathie kugura iria kwa muhano ugakora mundu taru twi ereno ya thimu ugakora mundu anyitite thimu no ni arakwariria wi customer ukona mundu ucio koguo we ni kumuthumbura reka atia uramuthumbura koguo kindu kia gigwika ati mundu ucio either ni akugura iria riu kana opti gwika atia kana opti guthie na maundu maya ri makoragwo mari in our subconscious mind ati ungiingira thiini wa nduka ya mundu wage kuiganira ni ugekora ndugacoka hau na ni undu wa ukorwo ati expectations kana undu uria weriragiria wi thiini waku ri undu ucio ndwatwikire wa gwika atia wa gucemanio naguo so na njira nguhi customer relations niyo ni iri bata munene muno thiini wa biacara na bwana Njogu biacara ici turacita biacara nini ni iragwa na rate nene muno gutwikaga ati biacara iria biacara ici nini celebrate kana itikaraga kuona birthday yao ya gatatu kana ya gatano no ngirora wone bwana Njogu research nyingi ni njike ni undu wa biacara ici nini thirikari tu ni ukana maundu maingi ma gusupport biacara ici nini mundu wothe ureka study kana research areka wa biacara ici nini no biacara ici ri nicio iragwa na rate iria nene muno bwana Njogu no ende kuyuria atiriri ni gitumi kiriko gitumi niki ni gukorwo uguo turauga atiriri maundu maingi ona korwo ni mandikitwo muno mafuku-ini na makandikwo no matiratuika agukinyira aria magirwo gukorwo makimahuthira na makiria andu aya aruti a biacara ici nini uguo ni kuga atia aruti aria maruta biacara ici nini ri ni magirwo gukorwo ona makinyitana na organizations iria cingimateithia kuruta biacara na njira iria yagirire bwana Njogu for example ni kuri organization ita Kenya National Table of Commerce and Industry ino ni the umbrella body iria ite mandate yayo ni ya guteithia mundu kuruta biacara na njira iria yagirire na maundu ta turaria nawe muthenya wa muthi bwana Njogu ri mundu agikora thiini wa organization teyo ri ni maundu angihota gutaririo na njira iria yagirire na marute no ria kwagirire tondu biacara citu ni twikite kugwa na bwana Njogu na uhoro uria ukoragwo wi wa ihoru muno turauga biacara ici nini ni iragwa for example ni mundu ambiriirie kwendia bookshop yake for example ugakora ni ahingurire na ni ahinga ciana ni itigite guthoma bwana Njogu ithu ni tutigite guthie kugura mafuku thoma haya mundu ni ahingurite mini supermarket yake thutha wa mwaka kana miaka iri ni ahinga andu matigite kuria ngima andu matigite kuhuthira thabuni na cukari ni matigite kuria no niki kiratuma gutwike ati mundu ni akuhinga biacara yake na product kana indo iria rendia kana service iria araheana ri andu matigite kumihuthira ni kuga ati ringi urauta biacara na kwaga umenyo ati customer ni mundu wa bata muno na customer undu ria njugaga ni ati agiuka nduka-ini yaku bwana Njogu ri no agokaga kuhoya ni akoragwo na mbeca ciake ithitiguo koguo ni hariirie na akamenya ni ndoka kugura kindu nduka-ini ino ya bwana Njogu riu koguo ri we ni ndi mwendia ri ni njagirirwo ngamenya atiriri customer uyu wakwa ri ngumwika atia nigetha atwike ni ariguraga ringi na ni agatumana thiini wa biacara yakwa koguo ni tukubatara tugie na uhoro wa kumenya ati gwitanio wega na customers kana uria urarelate na customer waku kana kumenyaga ati ni ngiruta biacara yakwa ona biacara ici nene even big companies ndwambiriirie biacara ni undu waku we mwene no wambiriirie ni undu wake ni undu wa customer na koguo ri nwagirirwo kumumenyerera muno na njira iria yagirire no wonaga murutu wa biacara a business person kindu kiria kimutongoragia ni faida na hau niho tuteagira njira reke njurie ndagitari ni uhoro wigie niki kingi ni inform kana kingi njariria kinjire Njogu tiga guthie kuiga mini supermarket Njogu thie wige kinyuthi niki kinjira Njogu hau urenda kuiga kinyuthi tigana nao hau uri iga kamukawa kanini ga fast foods ga tu chips na ihenya njagirirwo atia ngiciria ni ndirathie kuhingura biacara yakwa ona itaneciria uhoro wa customer uyu gacoka ngoka kurora wega makiria ri niki gikunjira biacara iria ngwambiriria thank you muno bwana Njogu kindu tutaga atiriri idea generation kana gukana mubango thiini wa hakiri ciaku na bwana Njogu rimwe ni wega ni kiuria kiu giaku
Taru ona youth aingĩ itu for example ri ũngĩũria mũndũ atĩrĩrĩ we nĩkĩ gĩtũmĩte wage kwambĩrĩria biacara ũigua kwĩra atĩrĩrĩ ai nĩ capital kana nĩ mbeca gũtarĩ ũgathiĩ na mbere ũkamũria atĩrĩrĩ ũrenda mbeca cigana cia kwambĩrĩria biacara yaku ũigua mũndũ cia kwĩra ngwĩciria anga no anga 3,000 no anga 50,000 mũndũ ũcio akwamba gũkwĩra atĩa ndarĩ na ũigĩrĩrĩku kana ndarĩ na ũma wa kĩrĩa arenda gwĩka atĩa koguo owe ũkamba ũkamenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ti capital araga mũndũ ũyũ nĩ idea atarĩ nayo thitiguo koguo kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa kwambĩrĩria biacara nĩ idea na idea kana ũndũ ũcio idea yo ri yũkaga atĩa idea ciũkaga na njĩra nyingĩ bwana Njogu no ambĩrĩrie biacara out of interest kana kwenda ũndũ kana wambĩrĩrie kuma kũrĩ gift taru no korwo we wĩ mũndũ hetwo kĩheo gĩa kũruga for example koguo ni ngũmenya atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na ũmire kana nĩ nyendete mũno kũruga ndikũthiĩ kwendia nguo no nĩ nyendete kũruga na no ndugĩre kitchen gĩakwa no nduge mandathi na hote kũmaruga tondũ nĩ nyendete nĩ passion thĩinĩ wakwa no hote kũruga mandathi ũrĩa wothe ingĩ na no take all my time ku prepare mandathi macio because tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wake wĩ thĩinĩ wakwa koguo rĩu ona ndeka ũndũ nĩ gift kana talent kana interest ĩyo thĩinĩ wakwa rĩ ũndũ ũcio nĩ ngwĩka na ũbarĩrĩru mũingĩ ona kwagĩa na mathĩna maingĩ tondũ bwana Njogu biacara ti hũthũ challenges kana mathĩna maingĩ no tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa na ndĩ na passion ya ũndũ ũcio rĩ ona mathĩna macio moka nĩ ngũhota gwĩka atĩa kũmarũga na menyerere kĩndũ kĩrĩa ndĩrathondeka na menyerere customer ciakwa na ndĩmatwarĩre kĩndũ kĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo kĩndũ kĩa mbere idea rĩ no mĩone kuma interest kana kuma passion ĩrĩa wĩ nayo kana kwenda ũndũ mũno kana ona kĩheo kana talent na ũhoro wa talent bwana Njogu na tukirona andu aitu ona andu mathiaga gucindana mahenya ni njugaga atiriri undu wothe wikaga ni undu wa kiheo ikiheo kirohetwo ni Ngai undu ucio ni succeed kana undu ucio ni uthia na mbere kana ugakura na njira ĩrĩa yagĩrĩire no nwonaga bwana Njogu uria njugire haria kiambiriria maita maingi tukiruta biacara uhitukagira hari mundu kona ucio anga ni arendia nguo muno na ni rucio ngaroka gikomba ngacoka gwika atia hau niho tugwagira mathabu na to ndiraroka gikomba kugura nguo nyendie ri ni ndiendaga gutinda ngitamburukia nguo ndiendaga gutinda ngiona nguo undu ucio ndurike undu ucio nduri thiini wakwa riu koguo ri ni uhoro wa passion kana kwenda undu kana kiheo kiria ona Ngai we mwenyewe akuhete koguo no nyende kuria arutitwo a biacara wira ucio uraruta ri ni uraigua atari kiheo gi thiini waku kana ni wiringagiriria muno bwana Njogu tondu ona mukirire ukagira naguo na gikeno kiria uigua gi thiini waku ukirokera wira uria uraruta ni kuringana uria guikarania na customer aku o haria njugire kiambiriria tondu bwana Njogu ungikinya ukagira ukauga Ngai riu ni ndathie kinyuthi no ni gutinda ngihutia ciongo cia andu na no athi gwika atia kuhingura kinyuthi koguo chances kana undu uria kuonera ati customer uria wa mbere yagu uguka ona ukimuhutia kiongo kiu giake wi mundu munogu koguo customer ucio ndagacoka gwika atia no ikorwo we nwendete wira waku kana ni passion kana ni kiheo wira ucio ni ukuruta uria kwagiriire ona ndurarora koguo nduratongorio ni mbeca nona haria njugire nduratongorio ni profit kana faida iria urona uratongorio ni ukamboko na guku andu ni menjagwo muno tondu guku kuri ngi hikwiriwa ringi yo ni opportunity wonete nigicoka na undu ucio thiini waku nwendaga muno kuona mundu ejetwo toguo ejetwo gaikara wega koguo undu ucio ni gikeno kana ni undu ucio wi thiini waku na koguo no kiuruta ni urauta na njira ĩrĩa yagĩrĩire na bwana Njogu to uria njugire biacara ni uturo waku na taru bwana Njogu mundu angĩambĩrĩria biacara yake icoke igwe ri kana ukona mundu ucio ndauta biacara na njira ĩrĩa yagĩrĩire ri no tutingiuga mundu ucio ni twikite wa gusucceed thiini wa uturo wake ithi tiguo twikaga most of the time to tukona mundu biacara arutaga ekagwa biacara arutaga akagwa ona mundu ucio ngitua kumutwira cira no uge mundu ucio thiini wa uturo wake ndekite atia koguo biacara ni uturo na itwagirirwo muno kumenya na guthingata muno uria kuruta biacara na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu biacara ni uturo na tutwikaga wa kuthima success ya mundu kuringana na uria a succeed thiini wake wa biacara yake koguo nocio ni uturo wake ni uturo wa mundu koguo biacara ni uturo witu na nikio ni kwagiriire ati okuria guothe ungiona uteithio wa kuruta biacara na njira ĩrĩa yagĩrĩire na opportunities icio ciri kuo bwana Njogu ni gwenda kwira andu aitu uguo ati ona gikorwo hi no ambiriirie undu ukara ukona undu uyu angatigwo ingiendire muno kuruta no ndi thiini waguo muno ndwagirirwo utwike
wa kurugamo hau kana wa gukiro hau no agereirwo urore na hau nja urore atiriri niko kungi ingiteithikira nigetha ndute biacara ino yakwa no ria kwagirire o to ria njugire bwana Njogu kuri na organizations nyingi kana kuri na umbrellas nyingi te njugire ya Kenya National Chamber of Commerce and Industry iria ungiuka uthome kana urutwo uhoro wa kuruta biacara no ria kwagirire uconnectwo na andu aria magire ukorwo magiguteithia biacara yaku tondu ningi biacara bwana Njogu gutire biacara irugamaga iri iki a standalone biacara ni fataraga biacara iria ingi for example tautugaga biacara ici nene corporate businesses ni supportagwo ni ici nini nacio ici nini bwana Njogu for example akondire dia skuma wahota gukora tini ni magaskuma icio thia kugurira mundu ungi nake ucio murimi ni athia kugura mbegu kuma kuri agrovet kana kuria kugia ithia cionete atia koguo no wega gathia handu haria uramenya ati ni urionaga information kana ni urionaga uhoro uria urateithiriria biacara yaku no hari undu gwenda kugwetana ni ngatho tondu at least no njuge organization ni oroga KNCCI ni ndimiguangite muno no ni ndiraririkana ni ndirathire kigomano kiria kirarithika wathi wakora kambuni ino ithu tuteithagiriria huria biacara u tugeka ino ni ya thirikari ngikorwo ni kiganda ona ko ni kinini urenda kwambiriria ni tuguteithagiriria nginya na capital no kai we dunia ino ndukaigua uhoro ucio uriguaga kigomano-ini na ngakiuga ati tondu we ni ukiri mutaramu ni ucerangite mugwika atia gutigirira ati uhoro uyu uria winaguo na uria ahuria biacara mangiteithika ni woimira kuri nginya Wanjiku uria wi kuria Kariombangi South mundu uria wi Kayole nigetha ona ni riria ngakira uguo rimwe njuge niguoya maguru makwa niguthi wabici ng'ania nigetha oheo uhoro uria ingiambiriria biacara oheo uhoro nginya uria ingiandikithia kambuni yakwa tondu ona umuthi uyu ona tukiugaga ngakwandikithia kambuni ni free anga guthie kwa huduma ti andu aingi mekaga uguo ona ithu wa Kenya ona ithu ni tukoragwo turi andu a gukaya tutitikagira gukinyukia ikinya tugwika atia nigetha nginya umundu uyu tumurute ona ukorwo ndarathi kwambiriria no ni arathi gwetha uhoro nigetha riria Ngai akamuteithia ni akamenya ati ikinya riakwa ria mbere rigakorwo thengio muno tau ni kiganda horo cio wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry kindu kiria yambite kwa ikinya riu ni gutuika devolved igathie nginya kuria mashinani ucio ni undu umwe na bwana Njogu toguo wauga aithwe ni tugia no horo wa kwega kwa ikinya ati no horo werwo uhoro wi haria ukaga kwa ikinya ria guthie kukinyira na bwana Njogu kindu kiria turone tuonete thini wa urutu wa biacara he kindu twitaga confidence kana urume confidence gap kana urume we ho ubatarikanaga thini wa mundu bwana Njogu ati ukona ati tauthirikari no itwikire maundu manene ona Chamber of Commerce no ike maundu manene ona andu angi no meke maundu manene no bwana Njogu oriria mundu we mwenyewe binafsi ataritwika wa kuoya ikinya ria gwika uria kwagirire ni aritwika wakwa guteithika no tutigutwika gukua ngoro kwa kumuteithia maundu maria tweka niturageria kuhuthia maundu kana kumarehe into handu mangitwika ati ona mundu language iria angeigua we mwenyewe kana lugha iria we mwenyewe aragia kana akaigua niyo turageria kumahuthia maundu macio na njira iria yagirire nigetha gwatwika ati wona wathie kuria information iyo kana wathie gucaria uhoro ucio urenda ri ni ugukora nginya mundu uragutariria na language iria we mwenyewe kuigua tau ringi confidence iyo turagwa confidence gap kana urume ucio wagaga ri ringi bwana Njogu ni ugukirone atiri ni ndathie haria kuria kiuria ri gukora mundu uraria ri o lugha iria ni itagwika atia itagwa understand kana wakaringi mundu ringi araria githungu kiingi na we kwanza uhoro wa inyu andu a biacara no muri athomu ni muri githungu kiritu muno ni githungu kiingi muno riu koguo ri ni ngona atiri mundu ngekona riu ni ndathie haria ndatinda ngitaririo ri ndirihota gwika atia ndikuhota kumenya uria ndirerwo koguo ri ona ngaga kuoya ikinya koguo no ni turageria ati gukora ko ni uthie chamber ni nyitanite na ko ni huduma center ugathie ku ni turageria kuona ati thini wa ku ri mundu ucio gukora hau ri ni mundu mungiaria nake
kiria lugha ĩrĩa we mwenyewe ũngĩtuĩka waku atĩ no ũrie kĩũria na tauni no njũrie kĩũria na Gĩkũyũ na njokerie na Gĩkũyũ na nigetha nduĩke wa gwĩka atĩa wa kũmenya tondũ Bwana Njogu ũrũme ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ wa kuoya ikinya rĩ onaguo nĩ wagĩte thĩinĩ wa ũruti witũ wa biacara na nĩkĩo kuona atĩ ona thirikari nĩ ĩraria ũhoro wa access to government procurement opportunity no wathoma thĩinĩ wa report ĩrĩa ĩrandĩkwo rĩ ona andũ matirathiĩ kũrĩ tenda icio matiragĩra iria cia andũ arĩa maikarĩte na wathe ũhoro wa youth kana mbeũ njĩthĩ kana ũhoro wa atumia ũhoro ũcio wĩho wa 30% no matituĩkaga wa gwĩka atĩa wa gũthiĩ kũgĩra ngwĩre nĩkĩ yes ndĩrarorire advertisement ĩrarĩ ho ĩgiĩ pre-qualification ũkandĩkĩrwo ngaciara tu angagĩgĩre pini angawĩre nyamũ ĩngĩ compliance warora list ĩno ona ndũthomaga rĩa kerĩ wakinya gatatũ kamenya haha ndirĩ wacha ikae na nĩkĩo youth nyingĩ ona atumia aitũ ona arĩa mena mawathe ona angĩkorwo Kenya tũraigua nĩ ĩrathiĩ ĩkĩambatĩra ngathĩ ũhoro wĩgiĩ business ya gwĩka biacara believe you me mwananchi wa kawaida ndikio kana nĩ marĩtwo makĩhũthagĩrwo maritũ nĩ aiguaga anoga nĩ requirements iria aretio nĩgetha aingĩrie gakambuni gake ona akandĩkithia rĩu na nĩkĩo Bwana Njogu turauga atĩrĩ maũndũ maya rĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩho kamu nĩ agĩrĩirwo gũkorwo biacara yake rĩ ĩrĩ na maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo ĩnamo tondũ ũrĩa tugire harĩa kĩambĩrĩria Bwana Njogu rĩ biacara nĩ ũtũro ningĩ biacara ĩno Bwana Njogu rĩrĩa wamĩhingũra rĩ o ta ũrĩa njugire rĩ ndũramĩhingũra nĩ ũndũ waku we mwene nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩkĩrĩte maũndũ marĩa magĩrĩire nĩgetha ona ningĩ ũka kũruta biacara yaku nawe rĩ nĩ ndĩna wĩigĩrĩrĩki kana ndĩna confidence kana ndĩna matĩ Bwana Njogu biacara ĩrĩa ũraruta rĩ nĩ biacara ĩrĩa yagĩrĩire koguo no nginya maũndũ macio mothe marabatarĩkana rĩ ũtuĩke wa kũmahingia koguo we wĩ mũyuthi kana wĩ mũtimia rĩ nĩ wagĩrĩirwo kamenya atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marabatarĩkana rĩ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩnamo reke ndige kwenda kũgera shortcut Bwana Njogu na hau niho hatũma opportunities iria ciĩkuo tũgatuĩka cia gwĩka atĩa cia gũtwaga cigatuĩka cia gũtũhĩtũka ningĩ Bwana Njogu nĩ wega andũ makamenya atĩrĩrĩ comfort na growth kana ũhoro wa kwenda gũikara hau wega na ũhoro wa gũkũra gũtirĩ hĩndĩ cirĩ ciaikarania hamwe nĩ ndenda kuga atĩ Bwana Njogu nĩ umire gwaku nyũmba weheria mũrĩngĩti hũrĩa na no menya ũrĩa kũraura ithe tiguo no amenya nĩ ũngĩgotire gũikara hau wĩhumbĩrĩte na ũiganĩre wega mũno no tondũ nĩ enda gũkũra thĩinĩ wa wĩra waku rĩ nĩ enda gũka gũtungatĩra mũingĩ rĩ nĩ enda gũka gũtungatĩra wĩra waku rĩ nĩkĩo tigire maũndũ macio mega gwaku ũke nĩgetha ũtwarĩrie thĩinĩ wa Rikiratha Thitiguo koguo rĩ noguo biacara ihana ndingĩenda atĩ niĩ ndirenda gũthiĩ kũraihu mũno ndirenda gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ wa kũruta maũndũ marĩa manjagĩrĩire nĩgetha biacara yakwa ĩrute wega no nĩ ndĩrenda gũkũra thĩinĩ wa biacara maũndũ macio matingĩtwara nĩ wega andũ aitũ metĩkĩre ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ ũka uge atĩ niĩ nĩ ndĩraigua kwĩ maũndũ marabatarĩkana nĩgetha biacara yakwa nduĩke wa gũthiĩ kuoya tenda ĩyo rĩ ũhoro ingĩũmenyera kũ nona ũkoya ikinya ũgathiĩ taguo njugire ũhoro wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry ũgathiĩ ũrĩa niĩ nĩ ndĩrenda tenda na ndĩronire handũ na ndiramenya nĩkĩ kĩu kĩandĩkĩtwo no ndeithio no woya ikinya na wona woka rĩ kana wathiĩ rĩ nĩ ũgũhota gũtarĩrio na wonio njĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo gĩka atĩa Bwana Njogu harĩ ũndũ ũmwe heanaga ngerekano hũthũ mũno nĩ tuonaga rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakinyire harĩa werũ-inĩ harĩa iria-inĩ itune rĩ Musa arĩ ho nĩ arorire thutha akiona thũ nĩ ciũkĩte mbere nĩ kwarĩ na iria itune Ngai ũrĩa mwene hinya wothe rĩ ithe ndangĩathondekete njĩra hau instantly hakĩrĩ bata nĩ angĩatindĩte akĩra Musa oe mũtĩ aringe kĩrĩa no nĩ amwĩrire atĩa oe mũtĩ atuĩke wa kũringa iria itune nĩgetha heke atĩa hagĩe njĩra koguo nĩ tũrabatarĩkana mũndũ ta mũndũ kuoya ikinya nĩguo Bwana Njogu atĩ ona thirikari ingĩtũthondekera environment ya kũruta biacara yagĩrĩre mũno rĩ Chamber of Commerce and Industry yũke na maũndũ mega mũno ma gũteithia ũruti wa biacara rĩ niĩ ta mũndũ kĩũmbe harĩ ũndũ wakwa niĩ mwenyewe ndĩrabatara gwĩka atĩa ndĩrabatara gwĩka na hau nĩho most of the time ithuĩ mũndũ ta mũndũ kĩũmbe twagaga kuoya ikinya no tũgakagĩaga na ihinda o rĩa ũkoragwo tũkĩnegena tũgĩcomplain ithe tiguo tugaga maũndũ ti mega kũruta biacara nĩ kũritũhire mũno maũndũ matiraikara twagĩrĩire no Bwana Njogu tũgacoka harĩa ngwĩrire andũ matigĩte kũnyua kahũa andũ matigĩte njiguĩ keri ũhoro wakwa andũ matigĩte kũnyua majani andũ matigĩte kũrĩa ngima
andu matigite kunywa maundu macio mothe matitigite. In any case bwana Njogu ri census result ni turonire Kenya ina andu milioni cigana 47 million icio andu acio mena mabataro marabatara ithe tiguo koguo ora population irathie nenehete noguo mabataro marathie mekite atia koguo we muhuru wa biacara ri noguo ina opportunity ya kuhingia mabataro mariku mabataro macio koguo uhoro wa ukona hau hena kaundu hena missing gap kana hari kaundu gataranyitana population kana andu ni aingi muno thiini wa bururi koguo services noguo irabatarikana mabataro noguo me maingi koguo ni kuga atiriri andu noguo mena opportunity ya kuhingia mabataro macio thitiguo no ni turacoka hathutha mundu akauga atiri gutire biacara gutire uhoro wa ndiri na kindu ndiramia ni gutire undu ingitwara thiini wa thoko kana biacara ni irituhire muno kurutwo ni guthukire muno bwana Njogu no tungitikira guko tungitikira kurugama thiini wa gicicio na twirore wega muno ri ni ukura kuona atiriri nie ta Naomi ri ni ndegete gwika uria ni njagirwo gwika as a mtu binafsi ni ndegete gwika uria ingika atia uria njagirwo ni gwika no nyende kwariria andu itu ndimere atiriri reke twitikire kuoya ikinya ona kone ikinya ria guthie gucaria information it's very important ate wewe moyuthi witikire kuoya ikinya kwa ni wambe witikire ni ndenda kuruta biacara no ndiui ni kuiambiriria ndiui horo wa marketing kana ndiui horo wa ku market biacara yakwa ndiui horo wa ku relate na customer ndiui ona account hingura gwati afengi koguo wambe uge ni ndenda kuruta biacara no kwi maundu itoe no ucoke witikire kuoya ikinya ria guthie gucaria maundu maria urabatara. Ona we ndirenda wingirire ndereti ino ya rucini rwa muthi tondu biacara turamiona na muonere ungi titoria turoithu turoine guthii ukaiga ukarokaga rucini ciringi ugaikia muhuko ni turero ni ukwenda ukorwo wina umenyo na koguo nikio turenda ukorwo ugituhurira thimu namba nicio icio no utwandikire SMS no utwandikire kugera Facebook Twitter ona kana kugerera njira yothe ĩrĩa kuona niyo huthu ya gutuhurira thimu na thimu igiukaga county governments tene twari na thirikari nene na koguo ndeto ciothe ciomaga thiini wa thirikari nene nigetha cikinyire mundu wa kawaida but ni twahirwo thirikari cia county ona ni makoragwo na ministry ya county ya trade but believe you me tutire twaigwa impact yao lu inyu mwikaga atia tugwika atia turi bururi wa Kenya tutigirira ati ona county ni ciarutira gutigirira ati andu aria maratungatira ni maingira thiini wa biacara ti gutura tu biacara turia twambiriirie ni tu maturaga hau na njuguma magithie kugira magoti ona kuhinyiriria andu acio na magoti no gutiri undu ungi maramekira uhoro igi gutheremia kiria na nikio raigwa nginya revenue cia county ni guthira irathira tondu aria mahingura tu biacara ugakorwo na njuguma wariha magoti biacara yaku ukahinga thank you bwana Njogu uhoro wa county government reke njuge ucio ni undu uria mwega muno wahanire thiini wa bururi witu tondu services nyingi kana mautungata maingi marutirwo kuria rugongo tona ata mari kuraihu muno makirehwo thiini wa county na thiini wa county ri marehirwo hakuhi na mwananchi bwana Njogu na structures ni cia thondekirwo uria ciagiriire na policies cirikuo bwana Njogu uria ciagiriire no gucoko haria njugire uhoro wa entrepreneurial thinking kana uhoro wa gwiciria bwana Njogu ngiuga kindu kiria turaga thiini witu ri ni kuruta wira na umundu uria wagiriire reke ndaririe hau bwana Njogu ndauga county government ni athondekirwo ina structure county government ina policies kana mawatho maria magukwo makirumirirwo no bwana Njogu by the end of the day when we urithie wikarire giti kiu uri CC wa trade tawe mundu thitugo bwana Njogu wewe mundu ri niki gigutongoragia bwana Njogu ni utongoragio no ndu wa kwenda ati ni ndirenda thie ndugatire mundu uria nie wira uria nyandikirwo na njira iria yagiriire ni ndiratongorio ni undu wa kwenda kuona transformation kana change ya andu aria ndiratungatira bwana Njogu mama Kim hello ohoro waku ni mwega muno thika ni gukiire mbura no kuraura muno aya itwire mama Kim ni ngwenda kuria atiriri horo wa biacara ino nini ndina kairitu gakwa kanjiriirie biacara ni mawira ni makiagire ni gagithomete horo wa glasses
Gakianjĩrĩria biacara ya kwendia iratũ na indo cia baby shop. Na rĩu thiĩte kĩgũaga na rĩu kũrĩ mwaraikara atakuona mũndũ agatuĩka discouraged. Rĩu tũkarigwo where is the mistake. Tondũ okorwo nĩ kageretie gakorwo nitafanya nini. Karenda ko gwĩka atĩ biacara ndaregete. Kaigĩte Thika taũni? Aca. Aigĩte na gũkũ Kimbo. Kimbo. Kũrĩ andũ aingĩ biũ Kimbo. Na nĩ gakageria. Karoka rũcinĩ nĩ kararoka. Na rĩu ĩthiĩte almost 2 years. Na rĩu ĩthiĩte ĩcokete na thutha. Rĩu tũkoria ũguo akoragia mistake nĩ hamĩta mistake. Rĩu ngwendaga gũteithio hau ũrĩa tũngĩgateithia. Na rĩu youth ĩno they are very delicate. Exactly. Mama Kim, I understand you. Ũrĩa tũngĩgateithia tondũ mawĩra nĩ makĩagire. Biacara nĩ arakĩgeria, nĩ ĩregire. Thank you. Mũgĩtũteithie hau ũrĩa tũngĩgĩteithania. Aya Mama Kim. James. Hello. Mĩrũ kwerwo atĩa? Gũtina kaũru Bwana Njogu. Ũcio nĩ Jimmy kuma gũkũ mwena ũyũ wa Mĩrũ na ndagĩtarĩ nĩ araria wega mũno. Ngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ. Ta rĩu nĩ ũkoraga mũndũ akĩenda kwambia gabiacara kana ũkambia gabiacara. No within mĩeri ĩtandatũ ũguo rĩ ũgakora biacara ĩyo ndĩrĩ ya peak kana ndĩrĩ ya stable. Kamũria ta rĩu gweterera kũu nĩkuo kũrehaga thĩna rĩ hau hangĩthiĩ atĩa arabu rĩ. Ta rĩu nĩ ũkoraga okorwo nĩ ta rĩngĩ okorwo nĩ maũndũ ma license na nĩ tũhinyagĩrĩrio mũno. Ũgakora nginya mũndũ nona nĩ kabiacara kanini na nĩ ũbacangirwo taxi ũkarigwo nginya ũgwĩka atĩa. Hau nĩho ngwendaga njokerie. Thank you. Na njĩre atĩrĩrĩ. Ũbatiĩ gweterera nginya rĩ nĩgetha wambie kũrĩra mbeca icio ũtue atĩ rĩu nĩ wona baida. Thank you. Hello, horo waku? Kwega mũno kũrĩ wa Kameme? Kameme TV. Njĩtagwo Steve. Steve. Njĩra. Nĩ gũkuga ũhoro ũcio mũraria nĩ mwega mũno ũhoro wa business. Hello. Nĩ ndakũigua Steve, thiĩ na mbere. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Na nĩ ũhoro ũratwaka mũno kwanza andũ ya biacara. Right. Asante sana Steve. Ndakena mũno nĩ ũhoro ũcio. Peter. Rĩu ũhoro waku? Ti mũru. Njĩra Peter. Ngwendaga kũria atĩrĩrĩ. Gũcangagĩra gĩbindi kĩa haha ngwendaga kũria ndĩ mbeca ngorwo njigĩte no ndagĩire na rĩciria rĩu ndĩrĩo mwaka wa kerĩ university wa kwenda kũiga biacara. Rĩu ndĩ mwaka wa gatatũ nĩ ndekire ũguo ngĩrwo nĩ mũndũ no anyenderie handũ arĩ na club. No ndĩ mũndũ nĩ akĩroraga atmosphere ya business ĩrĩa hana. Exactly. Kwĩ mũndũ wanjĩraga ũrĩa gũkoragwo sijui licenses wa mahaki keke. So I shifted my mind. Na gũkaiga hardware thaa ici currently day 4.1 kuma ndĩraima graduate next year. Rĩu ndĩrenda gũkaiga hardware tondũ you cannot rely on employment nowadays. Exactly. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ. In case mũndũ arenda kũiga something to do with the hardware, how can you advise one? Ũrĩa ndaigua nĩ seminar ũgũtwĩta tũikare thĩ tondũ ona ithuĩ ndaigua makĩaria nĩ tũrĩ twageria side hustles tũthiaga mĩaka ĩrĩ ĩkaharagana. Mama Kim nĩ ngwandĩkaga ndeto ĩyo. Mama Kim nĩwe waria ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu wake mũyuthi baby shop. In fact mbere nĩ ngwamba gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũcio wake kwenda kũruta biacara akamenya atĩ to nginya eterere white collar job kana wĩra wa gũikara harĩa kona-inĩ office etereire wĩra. Auga ambĩrĩrie wĩra wa kwendia indo cia ciana
Kindu kiria kia mbere muiritu cingiamba kwamba kumenya kuma kuri we ri ambiririe kwendia nguo cia ciana niki bwana Njogu ndirikano haria njugire kiambiriria gitumi kiria gituma biacara citu cia guthie na mbere ni undu wa gitumi kiria gitumire ithio twambiririe biacara koguo no niende kwamba kumenya ambiririe biacara ni undu waki ni undu wa gukorwo ni onire ni ndirenda guikara nyumba necessity kana ni ndirenda kwamba guikara nyumba so agiukira wagithie wakiambiriria kiria wambiririe kana ni kuona onire thiini wa kuria Thika kuria level 5 ciana ni iraciarwo nyingi nona koguo ni ekite research yake kana background search yake kiona Thika kuria Thika level 5 ciana ni iraciarwo nyingi o kiumia kana o muthenya koguo akiona atiriri haha ri ingihota guthia gikomba ngacaria tukuo twa ciana kana ka muthenya umwe kana ga ciumia igiri kana ka mweri umwe no njike atia no nduike wa kwendia koguo ri undu wa mbere ri ni opportunity onete kana ambiririe ni undu wake hau no bwana Njogu ndirenda twambe tumenye muno uhoro wa kwambiriria biacara na uguo seminar ni tukubatara bwana Njogu tondu biacara ndiambagiririo ria wahingura mirango mbere ohingurite nduka yaku ni ukoragwo wina kahinda tugetaga kahinda ga gukorwo ukibanga biacara yaku kana planning tucoraga curve akono arika twacoraga kuria thukuru haha kona zero ithitiguo au andu haziru ni ukona negative na negative ni plan you koragwo gika kana gwika research yako kana gwika study yaku nigetha muthenya uri ukahingura mirango ri ni uri ukambiriria 1 thitiguo riu koguo ri most of the time kana mahinda maingi bwana Njogu ri haha mbere ya 1 haha hena kuruta minus ici ri hau niho tutatikaga kahinda gaitu bwana Njogu na riria ukwamba mbere uhingurite mirango yaku nduka ri maundu maria wikaga na guku thutha nimo makome mabata muno bwana Njogu na nimo tumetaga foundation kana muthingi no tore bwana Njogu toy muthingi ni kindu kia bata muno ona thiini wa uturo wa mundu ona thiini wa nyumba teno ati muthingi ura wenjetwo niguo kwiraga nyumba ire gwakwo thiini wake wa handu hau thitigo bwana Njogu riu koguo ri ona kahinda karia ugutiki nigetha ubange biacara yaku ri nigetha umibange na mutaratara uria wagirire ri nio igukorwo ikidetermine ni ukore kimenya ati biacara yaku ni igukura bwana Njogu ona yakura igukura nginya ha tondu aikorwo ni ndokirire ndirona ni ndirahitie ukorwo ngikara nyumba ndi gukorwo ngikara nyumba ugiukira urimu ugithio kiambiriria uhoro wa kwendia nguo icio niguo kuona wina thina muingi na mwiritu cikenda kumwira atiriri ndagakue ngoro uhoro wa kwendia nguo cia mwana cia ciana no ni ngwenda acokio haria bara nginyo abe uria atiriri ndirendia nguo ici ni opportunity donete haya aikondendia nguo ici cia mwana cia ciana ri no specialize kana ndwendi kwendia nguo cia ciana ciothe kuma mwana wa mwaka umwe nginya miaka 12 no nyendie o nguo cia ciana wa mwaka umwe tu no na bwana Njogu uko gwa menya atiriri mwana muciari wothe wina mwana wa mwaka uyu ati weciria kugura nguo ndagiriciragia undu ungeciragia ndukereko ndukeyo koguo ri ni ngumuria ambe kare thiringi ona kono no thiku imwe kana thiku cigana ona ambe arore biacara yo yake wega muno amirore one atiriri biacara ndambiri ni undu wake no ndira target no customer wakwa nona to niki bwana Njogu ri harange turahitiria biacara citu ureka o urenda gwika maundu maingi atago urenda kugu target customer nyingi o hindi imwe nduri focus na no kiria biacara citu nini irehagira thina bwana Njogu ati urenda muthi urenda kwendia nguo no urenda kwendia kuma nguo cia ciana nginya cia andu agima nginya cia andu akuru nginya cia yuthi nginya cia timia nginya cia thuri utukanitie ciothe na bwana Njogu nduri hindi ungikorwo ari ati we oi maundu mothe kana watu gwika research ureka research ya maundu mo nduri hindi ungiona maundu no korwo ni utwitu atiri nie ndiendagia nguo cia ciana no ndiendagia ringi ofurana tu kana ndiendagia o short kana inyatha peke yake mundu eciria horo wa furana ya mwana wake wa mwana wa miaka 2 no handu hariku no handu hu ariukaga koguo ndurengenda kuga atiri biacara to kuruta biacara tu ni fataraga mubango na mutaratara na muno ona patience hau he mundu wori atiriri ni murutwo we university mwaka wa 4.1 na ena besa asevete na no igwa neritwo aige pub bara I'm happy tondu ni uga atiriri ni ekirirwo guoya akirwo mahaki
agikiro guoya na ni wega ni undu guo ucio no atwikire wa kumuingira tondu ringi ucio amwiraga uhoro wa kuiga kirabu ri ni mundu very social ni mundu uikaraga na andu muno ni mundu endete uikara na andu makiaragia makenete na ringi we tigwa hia na ririkana haria tugira wa kuruta biacara ni undu wa talent yaku no riu gatiri ni areciria uhoro wa hardware ingeba kumuria atiriri ona tanamba kurikia cukuru ri abeite mucemanio ayuria atiriri ndirambiriria hardware ni undu wake ni undu wa big four agenda uhoro wa housing koguo ni nyonete opportunity kana ni andu marenda gwaka nyumba muno kuria njikaraga ni estate ni hindi irakwo muno kana niki kiratuma nyende kwambiriria ni opportunity nyonete kana ndirenda kwambiriria hardware to ni ndirahitukiire hau haitu estate ndiraona hari rambiririo ira no muthi riu ni nene muno nikio gitumi kiu kiratuma nyende kwambiriria biacara uhoro wa hardware no ri ni nyendete kwenda kumenya uhoro wa mwako ro thia na mbere ni ngukorwo ndi creative thiini wa material iria ciri kuo thiini wa market ni ndihota guthie thiini wa internet ngarora niki akoni tiles andu marenda ri mararora iriku ni iriku ni iriku iraingira thiini wa thoko wina passion iyo kana wina energy iyo kana wina hinya ucio tondu biacara bona njogu turanjuge to kuhingura mirango kwina maundu maingi niguo tureciragia ni kuhingura mirango ndiona tutigitio ndagika nyinyi ni hari mundu gwitwo Jimmy wa kuria mwena wa Meru aroiga uhoro wigi gweterera kahinda kaigana atia nigetha amenye biacara gakwa ni karugama nyanjia gukaria riu. Thank you bwana Njogu wikirisa break even a point ati biacara ungianjia kurutwa muthi ri o haria njugire ni urabanga ri kwina mbeca urahuthirire urariha nduka urariha murutu waku wa wira uragura stoko koguo o ambia kwendia kiria biacara iyo yaku ri objective ni urenda by then mwisho wa horo ri biacara no kwanza ikambe gucokerie mbeca ciaku thitiguo ana wonage faida thiini wa biacara yaku koguo ndingiambire biacara umuthi na nyone faida umuthi kindu kirigio ni biacara ni fataraga uhoro wa patience kana gweterera ukoragwo ho na kuringana na uria urekite background search ya kana uria urekite research na haria ri bwana Njogu kuringana na uria urehaririirie ri kuringana na uria ona meciria maku iharirie urutu waku wa biacara ri no agitumikira kiratumira ambirire biacara yaku ri no wone ona thutha mieri 3 kana mieri 6 no break even na no anjia kuona faida no bwana Njogu thina tukona guo biacara ici citu nini ona record tutigaga koguo tutimenyaga kana turaria mbeca cia biacara kana ni faida kana ni mushara ona andu matirihaga mushara thiini wa biacara ici nini na twagirwo ko nginya tukiriha mushara no tondu tutigaga record bwana Njogu ri koguo ona nduri hindi ukamenya kana we ni faida kana ni kio na biacara igithii ukona ona urariaga stock koguo thutha mieri 6 ri handu hokorwo break even yakoraguraga packet ithatu uragura ringi packet ithano ri ona urakorwo na imwe ndungihota gwika atia ndungihota kwigurira koguo na mutaratara kana kuruta biacara kana ona kuiga mafuku maria magirirwo thiini wa biacara ni uhoro wa fatarikana muno bwana Njogu no onaga ithui aruti a biacara ici nini ukiinuka hwaini uikagia guoko ndura-ini mbeca icio ciothe wendetie ukaruta ugaikia muhuko tukiinuka bwana Njogu twacemania nawe ha joint ni ngamba gakugurira gikombe gia cai mathaa maitu ndagika 50 ciathira ta kubucia no hari undu umwe tukirikia weyumiria na njira nene tondu ni thiete seminar nyingi cia youth in business gwiciria kindu giconfusaga andu ethi gwiciria ni graphs icio icoragwo na presentation na matu na ithongo nyingi koguo nie nanga ni ngugwetha nigetha wikaranie na andu aya umataririe uguo amataririe tondu warehe biacara na angu ingi onani itaramionete ndireciritie no kuhingura mirango ndona capital thiugira indo kuri mundu ukobange shelf-ini eterera customer ni twakena muno asante ni ngugwita kaingi na next year ni tukiuge January twakirikania na mathiguku andu aya mari athiguku tondu nao ni ari ithiguku muno mari hakinyaga gwikinya tariki 12 matinyitaga wega biu mood ya Christmas ona wira ndurutikaga wega no twarikia thiguku ni ngugwita nigetha tubange onoko ni kigomano tukubanga handu youth ino especially ya agikuyu aitu umahingire handu mahe uhoro umarehere andu acio ku register business acio gwika maundu macio mothe nigetha youth itu itaithike na ni ngatho makiria ni ndeto watuhe ndacokia ngatho na uri he kanya kau ri ndirenda twambe tuige
a business person haha tucoke tuige an entrepreneur haha andu acio eri tumarore wega tone ngurani yao ni iriku na tone uria muruti wa business person uyu muruti wa o muruti tu wa biacara ri uria tungimutwara tuike an entrepreneur na nigetha arute wira wake na njira iria yagiriire ona nigetha onage maciaro ma wira wake ona tore uturo wake uria kwagiriire tondu uturo ni biacara to biacara ni uturo. Thank you. Can't wait. Thank you so much Bwana Njogu. Nĩ njũĩ nawe nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ nĩ atĩ nĩ twaheo ũhoro tũtaroe hau kabere, nĩ twaheo ũhoro wa gũtũteithia na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ Naomi Kamau nĩ arĩũkaga kaingĩ nĩ agũtũteithĩrĩria atirithanie na ithuĩ nginya biacara citũ irũgame na ngiuga biacara citũ nĩ njũĩ tondũ nĩ gacĩra ndĩndagera. Nake wangĩcokerio kĩnake acokererie tondũ atũharĩrĩirie maingĩ, niĩ ngĩcoka tũgũthiĩ nginya kũrĩa matũũra-inĩ na karũcinĩ kega na ũikare mĩtambo-inĩ ya Kameme TV.